Trump administration ĩrĩkĩtie go take over as the interim government thĩinĩ wa bũrũri wa Venezuela? The answer to that is no. Trump tiwe ũratongoria bũrũri wa Venezuela kwa ihinda rĩrĩ. Kũringana na the Supreme Court kana kũringana na constitution ya bũrũri wa Venezuela, president angĩehera, mũndũ ũrĩa woyaga wathani wa bũrũri ũcio nĩ oyaga ta interim president nĩ mũndũ gwĩtwo vice president. Koguo gwa thaa ici Delcy Rodriguez niwe ũrĩkĩtie kũhiũka ta the interim president wa bũrũri wa Venezuela. Hugo Chavez akuĩrĩire wathani-inĩ kũrĩ tarĩki 5 March ya mwaka wa 2013, nake mũndũ ũgwĩtwo Nicolas Maduro akĩhiũkia ta the interim president. Ona thaa ici ũguo noguo gũgĩthiĩte. Nicolas Maduro acokire gũkahotana gĩkũhetũka history kanini ga bũrũri wa Venezuela, acokire gũkahotana gĩthurano kĩa April 14th 2013 akĩhota mũndũ ũgwĩtwo Henrik na gĩcunjĩ kĩa akĩhotana kĩndũ gĩgwĩtwo 50.6% of the total votes. Kuma hĩndĩ ĩyo Nicolas akoretwo akĩũraga economy ya Venezuela by half kũringana na most of the statistics iria kĩrĩo nĩ the world nĩ bengi ya thĩ yothe kana the World Bank. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩre kũrĩa bũrũri wa Venezuela, no gwa thaa ici Trump tu aratongoria bũrũri wa Venezuela nĩ mũndũ ũgwĩtwo Delcy Rodriguez niwe ũgwĩkĩtie kũhiũkia ta the interim president wa bũrũri wa Venezuela.